Nĩoimire nja wa kĩhiko. Niho hau. No ndũkamũrie kĩũria. Niho hau. Tondũ ũrenda kũhonera mũtino-inĩ ũcio. Thank you. Tondũ rĩrĩ, ũririkane akiuma nja wa kĩhiko rĩ. He mũndũ wamuoire mũcinga? Aca. Tondũ nĩ mũkenu, athi kũu kũrĩ acio nja rĩ, akoragwo e mũkenu. Nawe agakora mũndũ nunĩte, rĩu waigire ndũgatiga kũmbana. Ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩka, atige kũmbana. Kũu ũgatiga kũmũria. Energy ĩyo rĩ, yothe ũramũragia rĩ, woe onto your side. Ũcoke ũtige rĩrĩ, gũtinda ũkĩbeg. Na ũgĩchase. Na ũkĩenda kũfix kĩhigo kĩu. Tigana nakĩo rĩu ndũgafix rĩngĩ. Okay. Ona ndũgakĩhoere. Tiga kwenda force mũndũ ũrĩa ũngĩ akwende na mana ndakwendete. Tondũ warĩ Barothi, rĩrĩa nyũmbirie atumia atatũ ana atano rĩ, ũramũgeria ende kĩ? Like akwende atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta guilty money. Atĩ ithe wa Kamau akinya rũcinĩ, egwetereire haro arorio kana nĩ ũkũnyua breakfast. Karigwo atĩrĩrĩ, gũkarĩ kũ? Ona angĩkĩnyua gĩcĩge kĩndũ mwĩkĩrĩire. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũroreri wa Barothi wa Thayu TV, karibu sana harĩa hothe ũratamũkĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri. Itoka ciothe cia thĩ yothe globally, harĩa hothe ũratamũkĩra tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wa mbere subscribe-ĩte, kerĩ nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra citũ ciothe, both cia charity, cia kĩhunjio na cia motaro, na mũno makĩria especially ta story kũrĩa Nyandarua tũrarũmĩrĩra ya kamwana karĩa kĩrĩa gũsodomizwo, na nĩnjũ no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra, na nĩnjũ nĩ ũkoretwo ũkĩenda kũmenya hihi tũkinyĩtie haha tũkorwo twĩ brief maybe thĩinĩ wa thikũ iroka, na nĩnjũ nĩ wakĩrĩ kuo mũkũrũ-inĩ tũkĩhingũra nyũmba ĩrĩa tũrahingũrire. Macio no mamwe ma marĩa tũkoragwo tũgĩkava gũkũ gwa Barothi wa Thayu TV, no na gũkĩhana oro ũguo mĩciĩ ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na maritũ, na tarĩu macio magũsodomizwo. He point yaririo nĩ baba wa kana ngĩũria aikorwo ũcio nĩ mũciari ũkwaria ũguo rĩ, na nĩ mũciari wa kahĩĩ kau kũmũciara rĩ, nĩ handũ hatarathiĩ wega. Ona nĩ ngũririkana tũkĩringĩrĩria mũthuri ũcio gũka kwaria nĩgetha etĩkĩre kwaria, na ndathikĩrĩria ngaigua nĩ wakunda kanyamu. Ũkona mwana ũcio nĩ aikarĩte ihinda iraya atacugurikĩirwo, probably because hena kwaga kũiguithania gwa aciari erĩ. Hihi mwana araumia nĩ tũ obvious mistakes twĩkoraga natuo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ, ũgakora he kaũndũ kanene hire, na tokorwo nĩ mũraiguithanagia rĩu no kaũndũ kanini na rĩngĩ kangĩrĩ gathiru. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrekora thĩinĩ wa ibindi ta icio, ũgakora he kĩũndũ kĩnene hire mũno, no nĩ tondũ inyuĩ mũtiraiguithania, koguo ũgakora hena ũndũ ũramũgia na ũkaneneha ũtegũbatiĩ gũthiĩ gĩkĩro kĩnene. No tũmaũndũ tũrĩa twaragia haha na Becky, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Becky Gĩtaũ, na tũkĩrĩ haha gũitherania ciĩgiĩ hiko, ciĩgiĩ wendo. Twarĩtie ũhoro wĩgiĩ narcissist na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa tũkoretwo tũkĩrora haha, na mũthenya ũmwe twĩna topic ya mwanya mũno ĩretwo healing in the crime scene. Nĩ andũ arĩa mageragĩra iũndũ nditũ, no ũgakora rĩngĩ rĩ, mũndũ ũcio ndakona mũndũ atĩ ũngĩhota kũmũmĩrĩria mũno ebida gwa hili na athiĩ na mbere. No nĩ ngwenda Becky atũtarĩrie tondũ ti andũ othe mahotaga kũheal thĩinĩ wa crime scene. Nĩ gũkĩrĩ andũ makĩkorwo marĩ ngoro ciao nditũ mũno, but nyonaga maybe ngĩthikĩrĩria Becky tondũ ndanamũthikĩrĩria mũno, nyonaga ta healing in the crime scene tekoragwo by the way gĩteithia andũ aingĩ arĩa matarĩ mũndũ makoragwo makĩhoka mũno. Wone gũtũhe icio ndikwenda gũciaria mũno tondũ we nĩwe mũtaaramu. No mbere ndangũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center, na ndari ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mĩako. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maraka na rĩngĩ matirĩ na andũ mangĩhota kwĩhoka, especially mũndũ wĩ diaspora. Aingĩ nĩ makungĩtio wara nĩ material ta icio, ũgakoraga andũ acio matirĩ mũndũ mangĩhota gũtũma, na hĩndĩ ĩrĩa wagĩcera kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, especially ũgĩbatara indo ta cioro, kĩndũ wĩkĩrĩrwo terrazzo, kĩndũ wĩkĩrĩrwo tiles,
ono ngĩenda gũkungĩrio wara nĩ bundi waku ithuĩ tũtingĩtĩkĩra tondũ gũkĩrĩ mabundi makĩgeraga shortcuts hihi nĩgetha mahote kuongerera tũbeca igũrũ wa kĩrĩa ũrenda na ithuĩ tũtingĩtĩkagĩria maũndũ macio koguo ngĩdeal na Express Terrazzo and Tile Center direct wĩna matĩ nĩ megũkorwo magĩgũcĩvĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria na kĩrĩa waonda kana kĩrĩa kĩrabatarania nĩkĩo megũtigĩrĩra nĩ maneana koguo ĩkorwo wĩ haha na nĩ ũrenda wĩkĩrĩrwo tiles nĩ ũrenda wĩkĩrĩrwo Terrazzo nĩ ũrenda kũgũra hihi cioro maybe he apartment ũraka kana mũciĩ wa gũikara ũraka kana ona nĩ go down nĩ ũraka ona rĩngĩ cukuru kana petrol station indo icio ciothe no ũkorwo ũkĩhota gũtugwo kana kũheo kana kwenderio kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center. Ngũhe namba cia thimũ 0798333000 na ũngĩgĩkinya harĩa Kamakis ũthiĩ harĩa ũhetũke RFH Hospital kĩndũ mita 200 nĩ ũkuona billboard nene ĩrĩa ũrahota kuona wega ũkiuma na Kamakis na ũkiuma na Rwai koguo nĩ ũkuona billboard na hau billboard ĩrĩ ũngĩrora guoko gwaku kwa right kana kwa left depending na kũrĩa ũroima nĩnjũ nĩ ũkuona nduka ĩ hau koguo no wega ũkĩaranĩrie nao o rĩu gatena gũtirĩ handũ matangĩũka mena rori ya delivery Cantroid magũtigĩrĩra atĩ rĩu we wĩ sorted handũ hothe ũngĩkorwo wĩna site yaku thĩinĩ wa county ciothe 47 nĩguo ngĩkũhe cia kũrĩa Malindi kahinda gatarĩ kũraya no reke njĩtĩkĩrie nyambe ngaribishe mũgeni witũ tũtirĩgaine nĩ ahithĩte mũno no nĩ ndaiguanga ta tarai na homa ĩramũtindĩka kidogo agĩcoka ngwĩcirie na niĩ rĩu kĩnjoerera no nĩ mũreketie karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ na nĩkwa tũngĩkũrũmĩrĩra kũrĩa post ciaku rĩmwe nĩ ikoragwo na andũ kĩrathi tofauti o andũ na muonere wao rĩu rĩmwe nĩ ndora comments ngamenya ũyũ wĩna gathĩna nĩ abatiĩ kũrorwo nĩ amwe mabatiĩ gũkuona. By the way, some of your followers arĩa makomentaga they are supposed to be your patients kana what clients. Clients mabatiĩ gũka gũkuona personally tondũ he kĩũndũ ũngĩona mũndũ andĩka wone ũyũ wĩna gathĩna na gathĩna kau ndeũĩ kũrĩ ndĩmakorwo na thĩna matiũĩ koguo nĩgĩkoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno ona he post ũrekĩrĩte ira ona he wekĩra rũcinĩ na rwa comments ngona hena arwaru ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrigita we mwenyewe marakũrũmĩrĩra. Anyway, karibu. Asante sana. Yes. Nĩ matũtirĩgaine. Ngoretwo na homa kuo na waigua thaa ici ngĩkorora nĩ gũthire rathina no nĩ kũrarĩ na outbreak ya homa niĩ ona ndĩramakirio nĩ homa ĩyo tondũ nĩ ndĩrathecetwo cindano ya flu thibitarĩ nĩ tũthecagwo icio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ exposed mũno na no ĩrakenyitire no rĩu ndĩ mwega ngwambĩrĩria noguo waiga atĩ andũ aingĩ nĩ ũngĩrora andũ arĩa makomentaga aingĩ ngwĩciria nĩ platform matakoragwo ya kũruta maruo mao koguo ngĩmahe platform nĩkĩo wonaga niĩ ndirĩ ũhoro wa political kana kĩ tondũ nĩ platform heaga mũndũ eyaria ũngĩona nĩ meyaragia mũno na ithuothe tũkĩrĩ o arwaru nĩ handũ twagaga ha kwarĩrĩria koguo aingĩ magĩkoragwo makĩyaria nĩ ndĩona platform ĩngĩ eo ya andũ kwĩyaria na ũngĩkĩrora Damatrigo ũguo hanini makoragwo metereire mũndũ oige nĩ niĩ ũcio nĩkĩ ũguo. Bathĩra no wega ũgwete platform icio ciothe nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũrũmĩrĩra na kũmenya ũrĩa wĩkaga rĩ ndarĩ ng'ang'ana gũgũcaria he hĩndĩ ndĩrarĩ na mũndũ I think nĩ mũndũrũme na akĩhũrĩra thimũ nyingĩ mũno ona rabidũ rĩmwe ikiugo secretary ndĩmwĩra rĩu make sure nĩ anyita beki na kĩnje nĩ agwethete mũno ndimenyaga ndarĩ ahota gũkũnyita rabidũ rĩmwe ikiugo secretary kana nĩ akwarĩirie no mũthuri aigwĩkanaga ena kaũndũ abatie no ndingĩmenya tondũ athuri arĩa ngoretwo nĩ kũrĩ na shift na nĩ kũrĩ athuri aingĩ maretha ũteithio na nĩ ngoretwo ngĩona athuri aingĩ koguo no korwo nĩ ũmwe wacio no korwo nĩ ũmwe wacio na nĩ ndĩrakena ũrĩa athuri merutĩire gwetha ũteithio tondũ tene andũ matiũĩ atĩ atumia no makũgie no ona atumia ona taru topic ĩrĩa tũkwaria ũmũthĩ rĩ ndĩrera athuri healing in the crime scene ti atumia kana kũhonera hau kĩruo-inĩ to atumia ona no ũhone koguo tuguo ngugaga tene andũ matioe atĩ no gũkorwo na atumia akĩmbĩmbĩ magũthumbũre nginya wĩkore either ũgĩthiĩ taru ndĩrekire ũngĩrora post ndĩrekire ndĩiga nĩ ũrĩ wacemania na
female narcissistic ũngĩthoma comment cia thuri no maiguĩre tha well no wega tũnĩ ndĩgĩcigeragĩra no still ũgakĩona amwe matirĩ mahota ku understand the female version of narcissist mostly because aingĩ o enyewe nĩ narcissist koguo rora mũtumia wake kuga ũyũ nĩ ma ũyũ nĩ female ndani understandaga na rĩngĩ no ũkore mũtumia tio no mũthuri tondũ ndarenda kũikara fact-inĩ ya atĩ we nĩyo ri akona ũyũ tondũ ndani understandaga we nĩwe nyamũ ĩyo ĩtagwo projection yes tondũ kaingĩ ndwendaga kwĩtĩkia nĩwe koguo wĩyonaga through mũndũ ũngĩ okay ĩtagwo projection good before twambĩrĩirie tũngĩkuona kũ social media wĩtaga atĩa ndĩraigire ndĩambagĩrĩria na nyamũ icio tondũ kũrĩ andũ matahotaga kũrĩkĩrĩria na harĩa thutha piũ rĩu nĩ wega tũkameraga tũkĩambĩrĩria ũndũ wa mbere ndĩ mũtarani twĩtagwo licensed therapist na Ministry of Health nĩ ndĩ licensed tũriniuagĩrwo nĩ Ministry ya Health ũndũ wa kerĩ social media ciakwa ciothe njĩtagwo Becky wa Gĩtaũ kuma YouTube gũthiĩ Facebook gũthiĩ Instagram na TikTok TikTok ndikĩrĩ queen kũu wa mental health na nĩ ndĩ clinic yakwa kũrĩa Haringa ĩtagwo nĩyo private practice na rĩrĩa itarĩ clinic-inĩ yakwa clinic yakwa ngoragwo mũthenya wa kerĩ na wa gatano na Saturday afternoon mĩthenya ĩyo ĩngĩ ngoragwo Aga Khan Roysambu Aga Khan Nairobi na Aga Khan ya Ridgeways koguo ngenda no ũngĩkĩra inbox ũngĩandĩka inbox no ũkwarĩrio nĩ mũndũ no ũkwarĩrio na nĩ ngoragwo na group support group ya atumia kuria platform ĩyo rĩu ĩkoragwo inclusive kana nĩ so secure platform atumia meyaragia harĩa marĩ ndararangĩhũrwo ndararangĩ nĩ support group alright good koguo ngĩkĩmwetha kũu guothe nĩ ũkũmuona na makĩria ya mothe nĩ mũndũ ũgĩkinyĩrĩkaga na kĩrĩa nakĩo ũngĩgĩbatara nĩ wega gũkĩona na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka tondũ njũĩ nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno ona celebrities ya ũkuona mathĩna maingĩ mũno by the way especially ma mĩciĩ na kwaga kwĩ understand by the way celebrities ingĩ matihotaga kwĩ understand no nĩ ngenete nĩ marichete out na nĩ mokaga nĩ maranjia kwĩmenya koguo no wega onao no magwethe na by the way mũngĩnyona no mũhote kũmũkinyĩra na ihenya makĩria tondũ amwe mena mathĩna marabatara kũrorwo na ihenya tondũ matiremenya na wakwa indo iria marandĩka social kana ona kĩũndũ mũndũ areka social media wakwa nĩ mũndũ mũrwaru na nĩ mũndũ ũbatie kũrigitwo ona nĩ ũkũnjĩra tondũ kũrĩ andũ ndĩrona maratigana makatiganĩra social media na makĩendana no tuonire macoka wenyewe makambia gũturithania na endwa angĩ itoĩ na he kĩũria ũroririe ndikane hwaĩ in connection na kiu ugakora ndĩrenda gũgũturithia na arũme angĩ kana na airĩtu angĩ nyone ũrĩa ũngĩ feel so kũrĩ andũ aingĩ mũno arwaru me thĩinĩ nginya wa platform ici moĩkaine mũno they need to accept atĩ mũndũ nĩ mũrwaru tigwĩcihe mũndũ nomo ũngĩturithio ũngĩ online na mũndũ ũngĩ exactly ugoiga tũraturithania tondũ ndĩna gathĩna na koguo ndireciria waigua ũru nĩguo ngũhona no ru no nĩ ndwari na nĩ kwenda kũhonio rĩu nĩ tũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa topic itũ mũthenya wa mũthĩ na ngwĩci nĩ twekĩte part of the intro tũkĩdiscuss tũmaũndũ tũigana ũna no ndanonokerio ũguo na ndika mweri njeru no wa mental health nĩ nyandĩkĩte hau nĩ ndĩratinda ngĩandĩka May nĩ mweri wa mental health gũ create awareness na nĩ global month isetetwo aside koguo nĩ ũrĩonaga kaingĩ ngĩ create awareness tondũ nĩ mweri wa mental koguo nĩ ũndiraga na cases cia mental health ũcio nĩguo wĩra wakwa go specialize na family no kĩrĩa thomeire nĩ mental health nĩ kĩrĩa itekaga rĩ the clinical psychologist na ndanakwĩra clinical psychologist nĩ kuga atĩrĩrĩ thomeire mental disorders iyo nĩyo ndĩkĩte PhD mental disorders good rĩu rĩ tũingĩre harĩa ha healing on the crime scene ũguo nĩ kuga atĩa wa mbere rĩu kũnja gĩthũngũ kĩu nĩ kĩamba gũcha nĩ healing at kana on
It's art. art tondu ni Yes. scene-ini. Riu reke ndimifafanure scene na ndingota kufafanua na Gikuyu. Scene ni handu njugaga atiriri nituge hani hagia undu Yes. kwi mundu wakwira haha borithi mokaga magekira tape ĩrĩa ya yellow Yes. makaiga that's a crime Scene. ni tondu he undu wekikira hau. True. Riu ri kire giatumire njuke na undu uyu wa healing at the crime scene ri ni tondu twanaria muno uhoro wa toxic relationship Sure. na narcissistic ne ruo kana kwi kiundu giekirwo hau mwatihaniria relationship-ini iyo ona andu manakwira. True. Koguo relationship iyo muratihaniria muciĩ-ini ri ni crime na ni scene ya crime. Okay. Riria andu matihania kihiko-ini ri ni gikoragwo kina maruo maingi. Maundu makoragwo memeri either wehere scene-ini Okay. kana uhonere scene-ini. Wanyita na riu ri andu othe ri matoru na ni kwambitie kuga matiri hinya Yes. uhanaine. Kwi mundu ungiigua muthuri wake nio bana muthuri nio bana na mutumia ungi aime rucio tondu ena hinya ucio. Kwi ungi arona tiriri riu nio bana ndirekwo wega no ndiri na hinya wa kuma. Koguo ngiambiriria uhoro wa healing thini wa crime scene ri ni ndarorire maundu maingi muno. Okay. Na ni ngomba gwikira disclaimer ati ti andu othe mahotaga guikara nguraro-ini. Ti andu othe mehinya. Sure. No ni njiraga mundu atiri angikorwo nduri na hinya wa kuma kihiko kiu kina maruo ni wega uhonerio kuo. No ndungigikihonera kundu roerwo tuhiu kundura uroerwo banga kundura hurwo. Sure. Kuu ni njiraga mundu ruga ungiararugite ira. Nona. Sure. No angikorwo riu ni haro eno ingina no njuru muno eno ya meciria njugaga wambe uhone ndukagerie gutua matua emotional. Na nigukwira barothi andu ingi manatua matua emotional akaiga riu nie ni ndathie ona ndikwenda ukaigwa muthuri nake ni athie ugacoka ugakora atiriri tondu scene ino irari ya bara ri wathie na nguraro. Okay. Wathi na nguraro ri cigathi gatuika septic kironda no ndunahona. Koguo ugakora riu ri haiya angana guku ti kwega ndirathire guku nja riu ningi ni urenda kuacoka. Riu ningi kuri urenda kuacoka ri ugakora ringi mutumia ucio ni oirwo ni muthuri ungi muthuri ucio ni oire mutumia ungi ruo rugathie riu ningi ukambia kuhura uri oroirwo riu na ithu tugaguteithiriria kuhura uri oroirwo no uririkane we ni wekire atia kana ugacoka ukaima ki scenario cia tumia na ndimeraga ukaima na nguraro icio ugathie ukaigwo no mundu waima gwaku tondu muthuri waku ni ombanite thitike waima. Sure. Waima wakinya kuria tondu ukiri o mundu ri ona yokombwo urakenda mundu na ukombwo no muthuri ungi wina muthuri riu handu hau twateithia atia ndunahona no riu nuoya muthuri ungi wene koguo riu ningi nwambia haro ingi cia mutumia uria ukironda giaku handu hakihone ni kura gikura gigathi gigatuika kironda kia ndira kia mahira. Nikio wonaga andu makambia kugia nginya depression ukona andu mareka iundu wanjurie tandu social media ukona andu na nitumonete arathire reke njoyo ngi ndimuonie nona nyoni uria na ruo no royo ungi murwaru mundu uri oroya no murwaru onawe murwaru mugathigana na ucio koyo riu gakoro wi nikio ndokire na undu ucio wa riri itungihonera thini wa scene ni wahona ucoke wiciria atiriri ni nguma kana ni nguikara. Okay. Nwanyita koguo kuhona thini wa crime scene ri iguteithagia kuona maundu na njira ingi na kwambia kwiyona no gukorwo we niwe wina thina no gukorwo we niwe thina no ungihonera crime scene ni ri tondu wambagia kwirora we wanjagia kuona haiya ona Ngai nigene ni riathira ugakora riu we niwe we ona ngara ndiraina gathina. Beside that no uhone
wambie kwira riu reke nyambie kwibanga kuma. Okay. Exit plan. We muhonu na nĩ njĩraga andũ othe nĩma mũno atumia ndukana nguga na gĩthũngũ nawe ũtaũre na gĩkũyũ. Never live when you are unhealthy. Never. Always live when you are healthy and wealthy. Ndukanoime utahonete na utebangite. Thank you. Tondũ nĩ thĩna ũgũgũkorereria na kwĩbanga kũu na kũhona nĩ thĩinĩ wa crime scene. Okay. Kuona thĩinĩ wa crime scene ũndũ wa mbere rĩ ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ hau nĩ hondu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩrĩrĩ ithuothe twendaga gũcenjia endwa aitũ. Okay. Wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ndũngĩcenjia mũthuri waku ndũngĩcenjia mũtumia waku. Tondũ rĩrĩ mũthuri ũcio akiuma gwaku athia kombane rĩ ũrenda kũnjĩra ndoĩ wĩ hau. Nĩoĩ. Ũrenda kũnjĩra ti mũkenu na kũu. Rĩu rĩ andũ aingĩ ũng'ang'ana ũtindaga ũkĩenyerania nake mũndũ mũkenu mũndũ ũkumire gĩtĩo. Koguo kũhona thĩinĩ wa crime scene ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ndĩmume gĩtĩo. Ũguo areka nĩ akenete na nĩoĩ ũrĩa areka. Okay. Nĩoĩ ũrĩa areka. Wĩtĩkĩre ndĩmĩtaga radical acceptance. Okay. Atĩ wĩtĩkĩre atĩ ũguo areka niĩ nĩ niĩ mume gĩtĩo na nĩ mũkenu. Na ũcoke wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ndingĩcenjia mũndũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia nĩ niĩ. Andũ aingĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ rĩ tũkoragwo thĩinĩ wa business ya gũcenjia tondũ ithuothe tũkoragwo na ũrĩa tũrenda kwendwo. Kũrĩ mũthuri wakwa wĩ haha ũrĩagĩrwo kũndehera mahũa ũragĩrwo gũthikĩrĩria haha no ũrĩa ndĩnake on the ground rĩ nĩ different opposite of kĩu ũreciria. No iharo nyingĩ yumaga rĩngĩ kũ ũcio wĩ mũtwe ũrenda atuĩke ũcio on the ground. Rĩngĩ ngathi ngoka kwanyu ngakora rĩu we barothi nĩ warutaga tũindo riko ũgatũrehera nona ũgatũ-serve rĩngĩ nĩ ũratũcinĩra nyama tũka gũcera kwanyu na wakwa ikara hau gĩtĩ-inĩ. Ũnganjia kwĩũria rĩ ũũ nũ wahikirie Ngai. Agĩbutaga thogithie aikarĩte thĩ ũcio na igĩikio. Imagine. Rĩu no amenya rĩu ngĩkinya mũciĩ ngũkorwo ndĩ mũrakaru. Tondũ ndĩrenda wakwa hane ta barothi ũguo. He fashion wona wendaga ĩni no ndĩonekaga. Ũcio kwa ground tiwe. Koguo rĩ tuturaga haro ona muthuri kwi version onaga ya mutumia rĩngĩ ombĩte kana thie mutheru we na figa inyanya itagwo ya koko. You know anake kiria meciria-inĩ no rĩu rĩ ndi ũcio wĩ nake on the ground tiguo hana. Koguo haro ya atuĩke we wambe wĩtĩkĩre ũrĩa wĩ nake niwe na ndũngĩmũcenjia. Ũcoke rĩu rĩ angĩkorwo rĩu nĩ gũkũ toxic nĩ narcissistic rĩ wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ũradeal na mũndũ mwĩendi na ndarĩ hĩndĩ agakwenda tondũ ndarĩ wendo wa kũheana. Angĩkĩruta kũ rĩu ũreka atĩa nake ngo ndarĩ wendo nĩkĩo arahona nĩgetha wĩcirie atĩrĩrĩ nũĩ ngĩmũhikĩra rĩ ndiũĩ. Hingo ciothe tũngĩhikĩra mũndũ rĩ kana ũkĩhikia rĩ akoragwo ehithĩte. Nĩguo ehitha rĩ ndarutĩte the true colors. Rĩu nĩ cikiumire nĩ cionekire. Ciakĩoneka rĩ gwĩka atĩa karĩ harĩa heragwo atĩ rũgano rũrĩa rũthomagwo mũndũ akorwo rũgemetio na maheni. Tondũ ngũgĩciria no taguo tondũ mũndũ ahurũka rĩ ũgathoma karũgano kega ũkerwo ũyũ na arathi straight. Ngai arathi straight no mũini ũmwe akiuga rũgano rũrĩa rũthomagwo mũndũ akorwo rũgemetio na maheni. Haya kĩndũ gĩkĩ kĩrakũhikia gĩkorwo kĩgemetio na maheni ũcoka kũrealize mũndũ ndarĩ wendo mwaikarania. Atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wonanagia true colors aingĩ especially andũ arĩa broken na toxic.
makoragwo mahana mahoya macokie ona mahoya mari hoyaga mokaga mena mahoya mau mahana macokie oi kwaria ni aguthikagiriria no he kaundu kamwe andu mariganagirwo ndakuheaga time tondu menya ni kindu ekirite gitari giake arenda muhikanie na ihenya kana mwike maundu na ihenya tondu tumwe ni tuonaga ni uria turegaga akinya nyumba mwaka umwe tuga mathia nginya miaka 3 ukambia kuona kuona mego fake until 3 years. Yes ukambia kuona na riu ri mundu ndonaga na ihenya tondu version iri akuheire uturaga umiethaga koguo na gwika kiundu acoke akuthinikanie wiyuragia atiri kani ni rikiri na thina tondu uria ndamuonete tiguo koguo turawendaga kwigarura riu tukihona ina crimes ntuga riu tiga kwigarura ringi witikire kiu urona nikio gikorwo ndungihota riu nikio turakubundithia kindu kimwe kigiragia andu mahote na ni ngukaga kuga no wekaga ni kunjira uguo ni tondu riri andu ingi ni mambagia ukatwika addicted kwi pain na ruo ruo na mwihoko agutwarithirie ruo nginya ukiona meciria maku makiona ta muturire uhanaga uu no kakorwo na riu gakorwo addiction no na mundu akorwo addicted kwi njohi ugakoragwo you are addicted ona werwo ni mundu uthiaga ugathikiriria ugacoka ona riu ni ngwambiriria ku no aricenjia ukambia pain na mwihoko cikuninaga we ukona ni madungihota ni madingihota kwambiriria ona kava haha nginya ukarehe methali iria cia Gikuyu kava ngoma iria uwi gukira maraigota uwi uguo urikaraga na ngoma iria uwi ona enditu atia ona hatari na kirigiriro tondu kava iria uwi ona gukirwo ni andu we na gukunja ni kuru kava ucio ukoinukagira na gukunja riu ugakihinyiririo ugathii uthirite nikio riu healing in crime scene tukakwira atiriri wambe wetikira riu kaundu kau ka pain gaguthi gagithiraga na mwihoko tondu ni mwihoko ati ndagacenjia agacenjia twike ki ni njui na kindu kingi confusaga mundu ni uria acenjagia wona tawe taru wathi aingi mathikiriria bekiri agathi ageka uguo ndaiga akona mutumia gani kana muthuri uyu ni arathi akefake ringi akamutwara ita love bombing agagwika tumaundu twega ugatuika confused ku mundu uyu ni ari maundu mega ugatuika very confused yoga wacoka oho koguo njiraga mundu ukihonera crime scene itikira ndagacenjia na ku love bomb ukoya kirora love bomb urona kio ukimenyaga ndingikara tatajira atiriri because I would also see like aciari aitu kuria tumite ri tari ga formula kau mahuthagira most of aciari acio mathiaga agathie mwani mugima agacoka agoka agathie wiki igiri agoka na finally matioimire mario hamwe mejairwo mbui ni bageragira thina no kona ndari handu haraihu arona ngithie arona kabango meno njui do you think the platform kau kana ka method kau no ka work thini wa area turi especially ni undu wa nginya thimu tondu hindi gutiakire na thimu koguo ona ningurithika ta head my mom orite athia gwethwo maguru ni gwiciriria mutheciragiria kuria gikorire agathie ku aciari tumatura maigaga ngathi karima ngakora ndigacoka karima matura mathiaga ngathi rimwe riaga riu ri ngwire nyambe njoke haha njugi atiri he kindu gitagwo trauma bond riria wagerera ruo-ini ruu ri thini wa kihiko ri meciria maku mahanaga ta mohwo kwi mwena uraigua ruo na kwi mwena utwikite stuck koguo aciari aitu ri ni undu wa uria mareretwo ri kiu uraiga nikio riu gitagwo trauma akaima muciari
atumia nĩ mararaga marigũ-inĩ akaingatwo akarara marigũ-inĩ no rũcinĩ aririkana mũthee ndarĩ aranyua cai agokĩra akaima marigũ-inĩ agoka akamũhe cai na irio na agacoka marigũ-inĩ tondũ ndekwenda thĩna nĩgetha mũthee akorwo ahorera tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga mũtũrĩre ũcio wake nĩ ũrenda gũkenia mũthee no ngoro yaku nĩ nguraru mũno so you want to play your role ta mũtumia nĩgetha ndakegwatie no nĩ wĩigua ngoro yaku rĩ nĩ nyinamu na rĩu hau rĩ nĩyo generation ĩrĩa rĩu tũrĩ tuonire aciari aitũ makĩgerera maruo na nĩ wĩiguaga makiuga atĩrĩrĩ no ngĩrora social media mamu wanyu mathire kũ yani matiaimire koguo tũkĩona mena maruo na makĩnomarize maruo mau no wega tondũ ona ũngĩthi kwĩ mamu wanyu ũmwĩre kĩrĩa ũragerera rĩ akũragia atĩrĩrĩ we nduonire kĩrĩa ndagerera nĩ ndaimire ona ũcio waku nĩ mwega nĩ akũheaga irio niĩ nĩ thiĩ thoko na hũrwo na mũrĩe na nĩ ndaikarire haha koguo makĩtuonia atĩrĩrĩ atĩ ruo no rwega mũthuri nĩwe kĩndũ gĩothe na ndiriga mũthuri tikĩ wĩna mũthuri rĩ he marĩtwa mũndũ etagwo na marĩ maruo mũno gĩcokio koguo ndũngĩthi kwanyu wĩtwo gĩcokio kaba wĩikare tondũ nginya wacoka na twana rĩ kũngĩakorirwo mũndũ ũrenda mũthuri na mũtumia na kũu na ngwĩraga ũthome Facing Mount Kenya kũngĩakorirwo mũndũ ũrenda mũtumia onokorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ na meciria mega kweragwo atĩ kwa nyina wa ng'ania kwĩ mũtumia wacokire thiĩ na kũu ona nĩ ũkagaĩrwo igai koguo ndũrathi kũu tondũ wa wendo koguo nĩ metigagĩra koguo aciari aitũ makĩnomarize atĩrĩrĩ atĩ ruo kũnyararwo no wĩkwo maũndũ mega moru is okay na ithuĩ tũgĩkũra tũkĩonaga ũguo magĩtũnengera trauma ĩyo koguo ona athuri arĩa rĩu airĩtu acio methire athuri mena maruo ta mau tondũ meciria mao tugaga brain nĩ atuĩkire conditioned na nĩ familia na chaos na cio ciana citũ no tũramonia nĩkĩo rĩu tũrokire era ya thimũ no mũhaka tũngĩkat na wahunjia magĩtake advantage tondũ rĩu marona atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio hika ora nyina atũraga na mathĩna aciara ciana ciaga kũhika mwerwo atĩrĩrĩ nĩ kas mũke mũrehe thabihu anga kwanyu rĩ gũtirahikwo kana mwĩna athuri mena mathĩna kana kĩ gũtikoragwo mũtheke ngwĩre gũtikoragwo kas ĩtagwo generational trauma mami akĩgerera nona koguo ndarĩ na mathaa ma kũnyonia kĩhiko ũrĩa kĩhana kana wendo brain yakwa nayo ĩgĩkorwo familia koguo nani ndahika rĩ attract nĩ ũndũ wa kĩruo kĩu mũndũ broken ta baba ciana citũ nonga tũtikĩrĩ narcissistic o mathĩna mau nĩ twamahe wendo ona wakwa koguo family gakorwo koguo mũthĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda trauma ĩyo break nĩ uge rĩu yakinya harĩ niĩ no mũthĩ tũraria ũhoro wa healing in the crime scene nĩ twĩtĩkĩrire atĩ ndaracenjia rĩu tũtirĩ na expectation ona ĩmwe tũrĩikaraga nyũmba ĩyo rĩu tũtekũ expect wendo tũtekũ expect atĩ kwarĩrio wega ona ũtekũmũria kĩũria nĩ oimire nja wa kĩhiko nĩho hau no ndũkamũrie kĩũria nĩho hau tondũ ũrenda kũhonera mũtino-inĩ ũcio thank you tondũ rĩrĩ ũririkane akiuma nja wa kĩhiko rĩ he mũndũ wamwoire mũcinga aca nĩoĩ wĩkuo na mũroranie kĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩa ndamabundithia tamenya ũrathũkiria mũndũ mũkenu arigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrakũgia nĩkĩo atũraga kũhenagia tondũ nĩ mũkenu athi kũu kũrĩ acio njarĩ akoragwo e mũkenu nawe agakora mũndũ ũnunĩte rĩu waigire ndũgatiga kũmbana ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩka atige kũmbana
Koguo ũgatiga kũmũria energy ĩyo rĩ yothe ũramũragia rĩ woe onto your side. Rĩu wambie gwĩciria atĩrĩrĩ, ndirĩ mwende haha, ndirĩ mũhe gĩtĩo, ndirĩ kĩ, kũgitũra ũguo. Wambe njugaga ũcoke ũtige rĩrĩ gũtinda ũkĩbeg na ũgĩchase na ũkĩenda kũfix kĩhigo kĩu, tigana nakĩo rĩu ndũgafix rĩngĩ. Okay. Ona ndũgakĩhoere healing. Rĩu package yakwa ya healing in the crime scene yugaga atĩrĩrĩ, rĩu ona ndũkahoere kĩhiko rĩngĩ. So gĩtue nĩ ta ngirathi nguo. Rĩu ũratangĩhota gũcokeria pieces icio. Nĩ ndĩroka hau ha gũthika. Nĩ koragwo nginya na mathiko. Tigane rĩu. Okorwo nĩ kũhoya, ũhoere ngoro yaku, ũhoere ithe wa ciana ciaku okorwo nĩ mũthuri, agĩkorwo na thayũ wa ngoro ahote kũrehera twana irio, kĩhiko tigana nakĩo, nĩgetha ũgĩe thayũ, nĩgetha ũhote kũhona, nĩgetha meciria maku mahingũke. Okay. Tondũ matangĩhingũka tũtingĩhota gũthiĩ rĩu harĩa hangĩ ndĩrenda tũkinye. No hau rĩ, o hau ũtekũ expect rĩ, nĩgetha ũhote gũikara rĩ, ũthike kĩhiko kĩu. Ũgĩthike like you bury it. Na nĩ njĩraga wagĩthika ũgatiga gũthika buri kwenjera. Wagĩthika atĩ rĩu we wĩna shadow ya mũndũ kũu, no hatirĩ kĩhiko. No nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga na ũkĩhona thĩinĩ wa crime scene, ndũgatuĩke toxic, ndũkaime mũndũ irio, ndũgetue we rĩu wĩ mafia. Mũtingĩkorwo mafia igĩrĩ. Okay. You know, we warie wega, ũcoke rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, kwenda atĩa. Tũima hau tũthiaga rĩrĩ, rĩu wambie gwĩciria gũkũ rĩ, ndikenjerwo mbuĩ kana nĩngenjerwo mbuĩ. Ũngĩkinya hau mũndũ nĩ ahingũkaga meciria, ũkona mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Na no ũtue atĩrĩrĩ, niĩ ngũikara ndĩ single but married. Na kũrĩ andũ nĩ moĩ ndĩ mũhiku, no gũkũ no ndikoragwo na thĩna. Andũ aingĩ nĩ manjũragia atĩ rĩu tuikaranie atĩa na mũndũ, tondũ mũremagwo gũikarania tondũ andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ gĩkeno gĩaku heagwo nĩ mũthuri, gĩkeno gĩaku heagwo nĩ mũtumia, atĩ rĩrĩa mũtumia waku akwenda wega kana rĩrĩa mũthuri waku akwenda wega nĩguo kũgĩa gĩkeno, nĩ kuga onawe wĩna thĩna mũnene mũno angĩkorwo ũneanĩte thayũ na gĩkeno he mũndũ. Na that is very common. Tũgĩthiĩ tũkĩhika rĩ, twahikaga gũcompletwo. Wona rĩu tũkĩneana indo ciothe, gĩkeno gĩakwa, thayũ wakwa. Koguo rĩrĩa athiĩ nja rĩ, gĩkeno gĩgathiĩ, thayũ ũgeka atĩa? Rĩu woe gĩkeno kĩu na thayũ waku wambie kũũmatha o mũthenya, atĩ thayũ waku ti dependent na mũndũ. Gĩkeno gĩaku tu dependent. Wambie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũheaga gĩkeno, nĩkĩ gĩgũkenagia, nĩ ha worĩire, tondũ ũtarĩ nake rĩ, ta rĩu ni gĩta watanoka nĩ kwarĩ Beki. Ithĩ tiguo? Yes. Nĩ kwarĩ Beki. Yeah, sure. Koguo rĩ, tiwe alpha na omega wa mũtũrĩre. Ũkũigua rĩu andũ makĩnjĩta feminist. Ndĩronire ngĩtwo ũguo. Nĩ he mũndũ comment ndĩronire, ndakwa ndamĩona rĩu. Feminist. Na andũ matiũĩ feminist nĩ kĩ. Feminist nĩ mũndũ ũrũagĩra ihoto cia gender. Yeah, sure. Athuri kana atumia. Koguo nĩ mũndũ anjĩta feminist, njuga I am one, tondũ ndũagĩra ihoto cia andũ othe. Ngaiga atĩrĩrĩ, mũthuri waku atarĩ ho rĩ, nĩ kwarĩ we. Wambie gwĩciria, mũtumia waku atarĩ ho rĩ, wambie gwĩciria nĩkĩ kĩngĩngenia. Ti kũiga hingo ciothe meciria wakoma egũka thaa cigana. Nĩoka tu irio. So it's the you version. Yes. We mwenyewe. We. Koguo akorwo nĩ akũgũragĩra thimũ, thaa ici ndũra expect igũrwo, wĩgũrĩre. We ndũrĩ kĩndũ ũra expect. Ndũrĩ ona kĩ ũra expect. Ndũra expect kwendwo, ndũra expect gũ surprise wo. Gũtwarwo anga. Valentine ĩkahetũka, Mother's Day ĩkahetũka.
ciothe niwe witugaga taru ithe Sunday ni Mother's Day Mother's Day. riu we wagirwo gukorwo tha ici njira mundu kiona in a crime scene wibangite uri ugathie gacai handu Oh yes. ugakoragwo wi mbere wibangite Ona wihure mbica ndure expect kindu ona ki ni uthie wihure mbica no post exactly gikeno ukibathe thayo umathe wi kuu umusikie tondu okaga ngwire ngwarie rumwe na wathuri athuri riria marombana na riria mena thigithigiri mokaga makiendaga thigithigi iyo nui niki psychology is very simple riria twathigithana warakara ri twarumana tweka ri ni hotaga kuga mushusho ni toxic mutumia wakwa ni nagging na ki koguo ona ngiumbana ri ni ndireira meciria-ini ndire guilty tondu ndireka tondu ndina toxic partner. Okay. Riu njiraga mutumia ukihona thiini wa crime scene mume indo icio ciothe ati oke na uru oitiririe mai ithwa kama ni ukuria kana na ndirenda gukwira ndiraheana stories cia jaba andu aria wokete nao kuma ria ndambirie no the mokana onayo wanathoma hau Yeah, sure. makiuga it has worked for me ni rutaga wira tondu riu we ndukoragwo na bara we ndukoragwo na horo arora aranja aroka areka bata ni wigitire tondu nigetha hote guthie stage iyo ingi ya riri nguikara guku kana ni nguma kwi andu mabangaga exit plan. Okay. Exit plan uga atiriri nie ri ndarora ri nie ni ngugia na hinya wa kuma koguo ngwihe miaka iri koguo ngwihe miaka 3 na kanini gakoro geka ki grade 8 kana geka ora gegwika ndiende gwathamia cukuru gatarikitie ndigagathamie cukuru hindi agika exit plan wa accumulate wealth gwirire hingo ciothe you live when you are healthy and wealthy urahona ngoro healthy ukivangaga tutogucomoka wanona aria manacomoka gacoka na social media aria macomokaga mahonete ona ndumenyaga wewe onagira mundu kuwekeneire ona ndukaigua gikia mbuthi umahana thitho gutinda tukiina tu my husband una ndumenyaga makoragwo na ku tondu wa kuhona no ngikenda mundu tari kumenya mundu tari muhonu aturaga zigizigi aria makiri aya nini social media magambaga social media nio wigua makao motivational speaker all men are like dog all women ukamenya ni maruo mundu muhonu ona ndakoragwo akimenya maria maramaria na thiini rukugwa karuta tundahirite na reciria guku ni akuiguirwo tha exactly na ndikurumwo ningi akarwara makiria exactly no ungihona ni umenyaga atiriri ni waku urari muru athuri niega atumia niega aingi biu wa we niwe tondu nawe wakiriona mathina wari broken wacemanirie na mundu muru koguo hona wivange uthi kuria urathie kana ucio ni namba imwe ni kuri mahonaga na magaikara na koraga mundu ucio meciria-ini koguo ndakamuthumbura no ndina thina umwe thiini wa group yo ngoragwo nayo ri rire ndirona atumia ati rire urakinya miaka 70 ona thuri na muthuri wa miaka 65 niguo renda kuma riu it's too late 71 ona ko no dikimera you can start at any time ni man karejaga na no ngumomiriria you can start at any time no handu ha gweterera 70 na niho ire ndai na conversation atiriri tukwira ciana citu atia ni tukumera uhoro wa ma tukumera ihiko ni njega na ihiko cikorwo ci njega wakorwo wi mundu mwega na ucarie mundu mwega no ungikinya kuo kireme ni wega wambie kwibanga tene no ndugathie
ukiroraga ati ni ati ugweka toko ni narcissistic kiu ndakio ti kihiko thie we open door kagwaka mwake inyueri kigikinya handu muraka gikamomoka mugaka riu so githimere tene ndikwenda guthima thie mugiakaga okay twake mucii ndoka twake mucii niguo no riu kungikorwo turagiaka tugathi kothi 3-4 gikagwa 3-4 kuona tigakinya ni rento tigara nakio no gukiuga atiriri kuri aria mahonagira kou na magaikara tari wauma na 71 ri wa mbere ena ciana cia around 40 ihikanitie riu wathie ku wacioni atia hau haguciona twabatigana na horo wa gucionia tondu mundu akina maisha make tondu we mundu mucerera muno uria kiuria kiega wathiku riu acio ndiramanyita ngamariria tukuhonera hau mukuranire nake no riu ni kwimenya uremenyire ucio riu no wa healing at the crime scene ona wa 40 no ekuhonera crime scene ona wa 30 ona wa 25 ikorwe kuo guti utangihonera crime scene na ikare you see one thing ya kuhona thini wa crime scene key number 1 attitude okay gucenjia attitude wacenjia attitude mano ukuhona gucenjia attitude ni kuga atiriri ati ni o niguo kuhana ni black ti black kana yellow black ni black. Na nie ino riu ni oguo ihana na ndigicenjia koguo ni nie day adjust guikarania na black nigetha hote kwamba kuhona na kwamba gwiciria uria ngwenda no riu ri ungia gucenjia attitude wendaga iyo black itwike blue ati ihia he gitio ihia tige kumbana atangigitiga atangitua itua ndagitiga itagitua itua ati ni na kindu giki ndui nikitoga kuona no ni menyaga ni uritu muno no ugitikira ndiriga undu tried and tested ti story cia jaba ona ndurona turandikire ifuku healing at the crime scene tondu ni tried and tested tukaiga atiriri tiga kwenda ku force mundu uri ungi akwende na manada kwendete tondu ariri faruthi riria nyumbiria atumia 3 ana 5 ri uramugeria endeki like akwende atia ucio ni mundu utaremenya exactly ndoi ni kiendaga koguo tia kumuforce no ramuforce ona we mwenyewe ri in his brain arigagwa atiriri niki kiraguthumbura no gadarire nja acha ndiukire thaa 10 no gadara raja ande a provide ni muraria ciana ni irathoma ali onaga tawi totau ni ngwakeire nduri acio agwakirwo nao ri andu maigaga tutige gutuika ndanerwo ni kiranza kajira iyo ni materialistic angikorwo wi mwakire ri na kiu nikio urahota kuona ri do capitalize na kiu o capitalize hadu haku gatiriri kegethe thayo thi gakombore ni rimwe ni nyonaga atiriri na ni njui haha kuru rimwe ni wega kwibanga ikara kuu tiga ku destabilize ciana mweherie thinie nigetha wibange nie njuga atiriri well indo ni gwetho ciethagwo na nie ndiregaga na kwandu ndanakorwo na client ingi mana imana ngai akamarathima true no korwo nduri na hinyari capitalize na kiu tondu mundu ucio ndarona uruikite tondu priority yake ri tiwe I wish no mundu no anyite uguo ati priority ya mundu ucio ri muthuru waku tiwe priority yake ni gikeno giake that iyo nio
priority yake gikeno giake muturire wake gwikenia aratake nio priority Okay. nawe ukana guku no riu urang'ang'ana okay na uketua priority kuri tari priority He hindi wari na mbe no riu witikira ona hindo ndwari na mbe mwe ni kwimenya utemenyete ni kwimenya utemenyete koguo riu itikira hau ni hori nigetha wambie kuhona healing at the crime scene yugaga uguo itikira nigetha wambie kuhona na wambie kwibanga gwika maundu maya kuhona na kwibanga healing ni kuga atiri abo makinya meri thutha na riu tige kumurora aingi manjira kwaje ni mundu nyandikagira ati ni ndiraigua riu kwiruta muoyo riu ni nengi tamaka ureruta muoyo nundu wa mundu taina ru ndamenya ni wenda kwiruta muoyo ona amenya guti undu guguteithia mundu mukenu in fact ona angekena muno ngiruta nigetha mutigira freedom now aborore haha mundu mukenu we hau ukomete toro riu ukomete toro ni tondu wa uria we depressed ni undu wa mundu mukenu healing in the crime scene yuga tugukana giboko ukire wimenye wiende wiambiririe kwiyaka na ni githomaga Bible no kodiri muhunjia ngaigaga atiriri ndirathimaga wira wa moko maku no ruo komete hau tondu uyu ni akombana i mamanya njigua mundu ahurira akambia kurira ngarigo tutura ucaragia na thimo yake umenye obete wiki ino aiko nuwe ni obanite kiubanite kiubani ne kiubani ndwitikire na ona ukarutaga wira ni hiki no kodurera nduri ukirutagira wira ni hikitio ne kiubani ni hikitio ne kiubani na ndiri ndu ingi gicenjia ucoke riu ri ni kunjitikiria njugi yo no korwo hau ni ugagitinio korwo ti hega ni ndi marutaga atiriri agikorwo gukire na tuindori ni ndi marutaga ndi nguga na githungu you become a bitch you know healing in the crime scene ni koragwo hana oguo no iniki a bitch ni andu aria riri ni ri ndikwendete tondu wa wendo ngwendete tondu wa kiria koguo ndiri na mathaa ma gutinda tukiurania kiuria ati ndunahurira thimu ni kiria urandehera okay koguo ndutaga mutumia ucio atiriri tiga gutinda ukiaririria ukiagiu just be a bitch enjoy and mundu akihona thiini wa crime scene ri nigetha tondu wa haria njugire ni hari exit plan ri ugacaria na riu ha ningi ndakimuhe thiri ciothe mutigathi kuga ng'ombe ungienda kumikama ri kwanyire kwari ng'ombe wekaga atia ukimekama he tumahuti amikageria ana kabureni Bureni. ndikonaga muno breni sorry ugeka atiriri ukahe ng'ombe yo ni undu wa haria ha planning exit plan ndiugaga mundu ucio akorwe party ya mubango waku wa ku exit a facilitate na ugi koguo ka breni ri no ndungigikoragwo urenda ku exit plan na hingo ciothe withi no kurira tiga drama tigana na utakiendetwo drama tigana na ni urikirie kuria rais twendetwo so tiga drama ona tungikwira atia nigetha wigue ndwe utakiendetwo o riria banire ri o riria akunyararire o riria kuhe o riria kire ri no menye urandi na mundu murwaru toro nacio mbete ndamendete onacio nikio mbaga aingi metagwo ciumbani tondu ni arwaru koguo ri ona njigua atumia aingi makinjuria atiri niki gitumaga kirege kuoya omwe arehe mucindangi oya koguo tiga drama tondu no wiri wecaria kabureni ugakamaga kahoro kirite nigetha riria iria rigakiigana ri umirio githiaga gutwara iria nderi na ndugaco no ndugwika mena nikio wonaga bitches o wigua ati ni akirwo arigo how na rigio na mama ndakirwo titaito arathoma be
no niki Eh. tondu ndai na mathaa ma drama ku invest emotions Nĩ oĩ tiwe mwene. ona kĩo ũngĩgoka kiri kiũmbani rĩu nĩ kũhikana na mathaa ona mũtumia Na nĩ aramenya towe wĩra-inĩ. arafu Nogokuo na nĩ etĩkagĩra it's the same psychology nginya andũ arĩa makorwo na gũkũ bara ũngĩkora andũ acio marutaga wĩra ũcio rĩ na nĩ wĩra wao rĩ mahotaga kũũruta atĩ no arute wĩra na andũ 3, 4, 5 in a night tondũ ndekagĩra emotions. Koguo rĩ nawe rĩrĩa ũrahonera thĩinĩ wa crime scene tugaga emotions so emotions wĩheage rĩrĩa ũrathi woko kuo no mwaka wĩke tũmaũndũ twega twa gwĩkena na hĩndĩ ĩyo ũrahonera in the crime scene ndũga-cheat tafadhali nĩ ndĩma-package riugaga ndũkagerie tondũ nĩ ũgũthũkia mũbango rĩrĩa ũkaima rĩ nĩ ũgeka maũndũ marĩa ũkenda koguo hona wĩbange wega nĩgetha ume wĩ wealthy and healthy. Andũ aingĩ maimaga me broke and broken. Iyo nĩ thĩna mũingĩ mũno. Anyita broke and broken. Ndũrĩ kanyamũ ai mũrwaru na tukiact nduga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta guilty money atĩ ithe wa Kamau akinya rũcinĩ egwetereire haro arorio kana nĩ ũkũnyua breakfast karigwo atĩrĩrĩ gũkarĩ kũ ona angĩkĩnyua gĩcĩge kĩndũ mwĩkĩrĩire nginya hakuhĩ kũrĩko taranjũria nginya ũcio moima nake aramwĩrĩkĩrĩrie niĩ ngũ expectaga inegene rĩrĩa ngũkora na mama ndaranjũria ũrona tarĩkĩ akĩorio na athuri nĩ marũgagĩrwo kĩgagĩ mũndũ ndiramwĩhoka rĩu tondũ she's too good. Kũu nĩkuo ndarutire patches ya healing in the crime scene. Kũu nĩkuo ndarutire na ndaiga nĩ tried and tested. Na ndacoka ndaiga atĩrĩrĩ atĩ ti andũ othe mahotaga. Na ndaheana disclaimer ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũrakũhũra tiga gweterera. No angĩkorwo no wĩgitĩre haro tondũ rĩmwe rĩ nĩ ũtirigaga onawe rĩmwe haro tondũ he kĩndũ ũracaria na nĩtwarĩkanĩra ndũngĩkĩona tiga gũtiriga haro rĩu mũtũrĩre waku wothe ũra surround we ũgĩe kĩndũ gĩtagwo transactional wĩ kũu kĩmbeca onawe agĩkũhũthĩrĩte account ciria nĩ iratuĩka loaded okorwo a beach mũndũ mũgĩ no karimũ kora kenda heane hithi ciothe imangĩmenya ici ingĩ matigũka thera hiyo nĩyo healing at the crime scene. Healing yendaga ũgĩ na ndaiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia nĩ kũrĩ andũ mahonaga na makaga kũ-exit magaikara acio tũngĩmeta atĩa nĩ arĩa mendete ihiko aca nyonaga magĩtwo atĩrĩrĩ nyonaga group iria ngoragwo nacio makiuga atĩ unajua Becky umenifanya gaidi gaidi wa maisha don't care ndiũĩ ũguo nĩ kuga tondũ gaidi rĩ tiga kũmĩbabanua okay fine kĩndũ kĩmĩte gaidi tu no nĩ tũrambia kuona mũndũ ũcio gaidi nũ like ndimakaga ndĩ gũkũ gũikara gũkũ nĩguo ngenjerwo mbuĩ gũrũkiage no arĩtiga na niĩ wĩra waku ona gũkũhe no rĩu aregũrũkia ũmũhe energy ũfeed ego ĩyo ndikũfeed kana ũmoigaga atĩrĩrĩ gũkũ no ĩmire athiĩ ndingiuma wenda kuma ume ndekangora nĩo maikaraga na certificate na gĩcũhĩ no mũndũ matirĩ he mũndũ ũmwe njũĩ na nĩ njũĩ ũmwe mũrata witũ nawe waikaraga na gĩcũhĩ na certificate no mũndũ no wega tondũ gĩkeno no komethagĩra nĩ matua ma nĩ matua na gĩkeno rĩ to mũhaka ũheo no nĩ kĩega no mũndũ no acarie nĩnjugaga gĩkeno nĩ ũrĩa ũngĩkĩdefine we mwenyewe at a personal level
no thingate Nä kä ndå kå rä mwega niä ndingä tiga gwä two Mrs. So and so Ona ingĩ ti he Mrs. gatä o gokaga na gwä two ona ngä ti Mrs. no ungaindi tu rä u acio kå hiri at the crime scene ĩĩ ndäreciria nä mamathathaå ra in a way that må ndå nä we gå choose because some of these things twaragia haha rä tå raria maå ndå me kwä hiko-inä hena andå må ndå arachuzite kå hirä ra kå u thä inä no ndaramenyaga atä nä kå hira rahirä ra thä inä no nä endaga gå tarä rio atarä rio we nä må ndå wa må themba gani rä u nä twagå tarä ria wega na tå roiga to nginya å thiä tå tinoiga atä no nginya å thiä to nginya nä kä twaheana cierä we araigua nä å gå ikara na we araigua wamä te wealthy and kä healthy wealthy bas sasa jipange ti andå othe makona hinya Ĩĩ. kwä arä a makona hinya wa kuma magathiä Ĩĩ. we salute you yes na arä a å tarä na hinya wibangire kå u we Alright. salute you okay good kä tå rä kä ria hau må thenya wa må thä nĩguo tå tikå mahe hint ya kä rä a tå karä rä ria next time but they can always guess tondå tå kwamä ire haha ihiko må no tondå ndäreciria hau nä ho arehe na nä tå ihuti ihiko cia Gen Z ona nä tå kå hutia rä rä kaå ndå ndä rekite nä ndärona jensi nä marenda Ĩĩ. kå rora red flags tondå ndakorwo he andå maikarä irwo Ĩĩ. nä anake jensi matirahota kuona red flags tondå na tå tuirä tå twä na tuo rä tå tikä igä two nä ababa ona aguka wao yes na mena indo jensi anake itå na passionate tondå ndä nyina wa mwanake jensi Ĩĩ. koguo nä ndä renda kå mathomithia o ngä thomithagia wakwa hena Gen Z å ngä ra njä ria atä rä rä kä rä a kä atå ma we ende andå mena mbia rä rika rä a aciari itå rä nä tondå å cio gå tå ma bia it's not a big deal Gen Z nje mwenzako gå tå mä ra bia aragerera ruti ndaihu na kä rä a gå tå ma nä akorwo nä kuma gä thå rari gå thiä kacarani nä 10 ekå rä tå ma rä rä o cia gå cokania gå kå nengera woka ke tå tige kwaria må no tondå kameraman aku nä jensi othe no nä tå rä aria koguo rĩ no wega tå capitalize bado na Gen Z because I believe harĩa tå rorete na ndika nĩ ũĩ mũciari wothe wĩna Gen Z nĩ aroiga he mũciari twĩ nake nje niĩ reke ngwe ciana mena twĩna Gen Z twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ akũreheire tu pote ndũ ũramenya exactly kana nĩ kũmenda mendaga kana nĩ gũcera maceraga tũ ndarĩ ũndũ igaga rĩu ndikĩũĩ we ũreheirwo igana anyway niĩ ndĩ na Gen Z na niĩ gwakwa thĩna nĩ ũmwe wakwa nĩ mam forget about that thing you call marriage and then hena rĩu ga segment kau rĩu hena acio rĩu ngamwĩra rĩu atĩa rĩu akanjĩra we that's not an achievement hena acio mũndũ ndĩrũiguo no ndĩrakĩenda therapy matirenda ciana matirenda atumia matirenda athuri marenda ũcerehe by the way ndika nĩ mathaga marathiĩ tũ ndĩronire makĩdifainwo nĩ andũ atĩ ũngĩrora kamera kĩrĩa ĩrakapcha nĩ airĩtu atheri na warora rika hena millennial yes no Gen Z nĩcio nyingĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mwabundithie kuona mathaa macio motukũ thaa cigana nĩ akenu biũ mũndũ ũcio ũrĩ gĩkeno kĩrĩa nakĩo harĩa ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩte na thutha auma na charger na earphone necaga ũguo hau nĩho tũrorete thaa ciari rĩu koguo ndĩna mwanake koguo nĩ njũĩ wĩna kĩrathi kĩritũ mũno wenda gũcoka kĩrathi nĩ sawa tondũ andũ aya nĩ aritũ actually ndigwĩciria ũrĩa marenda ndũngĩhota kwĩciria na ihenya atĩ mwana wakwa arenda kĩna no nginya wĩke study kahora ũmenye nĩkĩ arenda koja magĩa tũbeca na marenda gwĩkĩra estate cia goro ndĩna besti ciakwa cikara Tatu City marenda gũtwarithia ngari iria iroima na o ũguo ngari icio ciĩna speed ona mũtũrĩre wao marenda ũthiĩ ũguo they have money matirenda pressure na nĩ marenda tũtua tũingĩ ndiũĩ magathondeka mĩciĩ na magathikĩrĩria cia mĩciĩ anyway thank God atĩ millennial nĩ mahotire gũkinyũkia kangia tũmakinya tũiganona before aya mokĩte tondũ korwo aya nĩo twetereire gwĩcia hangĩkĩrĩ na thĩna na kũrĩ millennial arĩa marahikia Gen Z Ngai witũ amũhe thayũ
na muhe grace na kihuroko mĩciĩ-inĩ. na muhe grace tondu reke gwe wanjirie mamaregurukia no mĩciĩ rĩ tũgĩũka kũrĩkia rĩ I do not know no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaragĩria no nĩ kũrĩ na mbu mĩciĩ na ti Africa tu globally. Ndaiga kĩndiga kuwa globally no countries iria ndĩ client rĩ no nyingĩ. Koguo kwĩna mbu akĩona nginya thũngũ tondũ kwĩna mbu na ngwĩciria nĩ ta mũhoi nĩ ngũkĩhoera mĩciĩ. Tũtiguaga andũ mahikio nĩ athũngũ no nĩ njiguaga atumia acio tondũ tũkĩarangagia no makiuga athũngũ nĩ even better than Africans. I don't know how. No magĩtaharange moigaga mũthũngũ ndendete andũ aingĩ afocus nawe nĩwe tondũ we nĩ warangĩtie nao nĩ ũrĩ njĩra kana nĩma no nĩ njiguaga ngĩte kaũndũ kũu ngĩcokererwo mũno. Mũthũngũ akwenda nĩ akwenda o the same nĩ mwĩhokeku. Tũgũkuona atĩa na namba ya kũrĩa tũngĩkuona anyway? Namba nĩ gwĩkĩrwo hau na kũrĩa mũngĩnyona mũthiĩ social media ciothe Becky Gitau na arĩa magũka physical namba mũhũre namba ĩyo mũkũheo. Clinic yakwa ĩkoragwo kũrĩa Haringham Renana Road nĩ nyonekaga kũu na nĩ nyonekaga kũrĩa Aga Khan University Hospital nderirwo hingo ciothe ngarĩkagia ĩtagwo Aga Khan ĩtagwo the Aga Khan University Hospital Roysambu nĩkuo ngoragwo Thika Road na Ridgeways na Town Clinic. Koguo mũngĩhũra namba ĩyo mũbook nĩ mũkũcemania na niĩ. Alright. Thank you muno. Na mũkĩmũbuate thĩinĩ wa social media icio ciothe ciake kũrĩa TikTok nĩ Moments. Moments with Becky kana Becky Gitau. Good. The psychologist. Alright. Yeah. Tũkũrĩkĩria hau mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV tuma na Becky Gitau. Na mũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩcira no wega visit tabarĩra icio ingĩ ciothe twĩkĩte nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthoma na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũthomithia na ũngĩkĩnyita kĩrĩa tũrathomithia nĩ even better thomithio ũcio ũngĩ na wagĩbatara gũkorwo ũkĩenda more assistance hihi directly kũrĩ Becky aria nake tũnokorwo hihi wĩna mwana ũrabatara gũtĩkwo through ngiuga mwana ndĩraria ũhoro wa nginya mwana wa mĩaka 40 tondũ gũkorwo thĩinĩ wa kĩhiko na mĩaka 40 no ũkorwo nĩ hĩndĩ ũrahikanirie. You know nothing about marriage. You could be 40 years but nĩ hĩndĩ ũrahikanirie nĩ ũrabatara gũtĩkwo through tondũ ihiko nacio ikĩrĩ na mũndũ macio. Tũkĩrĩkĩria hau tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center nĩ kũrĩ we mwaki wothe wa nyũmba cia apartment flat ici irakwo hostels mashukuru libraries gĩtũgĩta mathibitarĩ mĩkawa mabengi ũkorwo nĩ ũraka nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo tiles nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo terrazzo nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo indo ta cioro sinks showers na accessories icio ciothe ũgũcera kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center harĩa Eastern Bypass Kamakis maita magana merĩ kuma Refuge Hospital ũngĩthiĩ hau nĩ kuona billboard yandĩkĩtwo ũguo koguo hau he billboard guoko gwaku kwa left umĩte na Kamakis na guoko gwaku kwa right umĩte na Rwai ũngĩthiĩ nĩ ũkuona koguo ona billboard just check on your right na nĩ ũkuona nduka ĩyo nene mũno makĩria showroom no wĩingĩre kuo wĩrorere kana ũhũre namba ĩno 0798333000 0798333000 na muno makĩria ũngĩthiĩ social media nĩ ũkuona page ciao nĩ mekaga delivery countrywide koguo rori ĩho standby county ciothe 47 harĩa hothe wĩna mwako make sure nĩwaranĩria nao. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Malindi twĩna project nene mũno makĩria na no njuge nĩ project ĩgũteithia andũ aingĩ especially atumia arĩa meroragĩra tabarĩra ĩno tondũ tũramwenderia mũgũnda wa acre Malindi tũkoretwo tũkĩendia buroti no nĩ tũrĩingire project ĩno specifically nĩ ũndũ wa atumia arĩa mendete kũrĩma na project nene nĩkĩo tũramenya na into acres kana in form of acres na ũkorwo nĩ ũgũbatara acre tũtirendia actually acre goro tũrendia acre imwe 500,000 umegure cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ihinda rĩa mĩeri 5 deposit no 150 na mũndũ wa installment nĩ 600. Project ĩno ĩ about 40 minutes kuma Malindi town na kuma Rami-inĩ harĩa Rami-ĩrĩ gũthiĩ mũgũnda-inĩ less than 5 minutes na title nĩ inclusive na maũndũ macio mangĩ mothe koguo nĩ ũgũbatara kwĩgwatĩra acre ĩno courtesy of
Pecheta Properties Limited rungu rwa CEO Phyllis ndunjaririe kwatukira 0798008008 ngwikirie mafu enene yatha important photo kana video ngwikirie we toy horo wigie Malindi no uhurire ngutaririe na muno makirio kigwatire ika imwe kana igiri thiini wa project ino ikiri kure mwena wa Malindi. God bless you so much, bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.